Mũthia, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahingũrĩte kĩharo kĩa Uhuru Gardens kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthondekwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ kwa ihinda rĩtanyihĩirie mĩeri 16. Ũthaka wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũndũ ũtangĩhithĩka, rĩu gĩgĩtuĩka kĩrorerwa na mũnara wa maũndũ ma tene kũrĩa mũingĩ ũrĩceraga mũtambũrũko-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa eka 68. Mũtongoria wa bũrũri araikũrũkia icuka mũcongo-inĩ wa mwanya ũrĩa ũrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ haha bũrũri ũkĩambia na kuonania ũthaka, riri na ũtonga wa gwĩtĩĩra ũrĩa nĩ wa nyamũ cia gĩthaka na iria igucagĩrĩria agendi kuma ituri ciothe cia thĩ. So on these 68 acres, there will be over 20 different galleries, and we will find different sections that I believe will inspire our belief in the greatness of our nation. Nĩguo kũririkana njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri, President Kenyatta nĩ aratongoririe gwakia kĩrĩrĩmbĩ gĩa kũririkana arũĩrĩri a wĩyathi. Mũtumia wa mũhũranĩri wa wĩyathi Dedan Kimathi arĩ ũmwe wa arĩa marekinyĩtie kwĩrorera gĩtĩo gĩkĩ kĩa mwanya. In respect of the memory of these great sons and daughters of Kenya, we have had the honor of lighting the eternal flame at the tomb of the unknown warrior, and its flame will flicker until the end of time to showcase Kenya's internal gratitude for the sacrifices and the struggles of those who have gone before us. Kũringana na President Kenyatta, rĩu bũrũri ũrĩ na handũ ha gwĩtĩĩra na makĩria ha gũthomithia njiarwa na njiarwa harĩa bũrũri umĩte. Also contained here and etched in granite will be the names of all the deceased Kenyans to whom Kenya has bestowed a state honor or award since Madaraka Day of 1967, when we started. Ningĩ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩgwetetwo ta handũ ha mwanya kuona mĩaka 59 mĩhĩtũku haha nĩho a Kenya maikũrũkirie bendera ya Mũngeretha na makĩhaicia bendera ya bũrũri wa Kenya thutha wa wĩyathi ũrĩa warũĩrĩirwo na thakame nĩ njamba cia wĩyathi. It also commemorates the ground where the British incarcerated many of our forefathers who fought for our freedoms. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũrĩa wathukĩirwo rũhonge rwa mbirarũ ũkoretwo ũtwarithĩtio na mbere na ihenya gũkĩra ũrĩa gwatanĩtwo. Mũnene wa honge cia kĩmbirarũ General Robert Kĩboci akĩgathĩrĩria wĩrutĩri wa rũhonge rwa mbirarũ ũndũ ũmwe na aki arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ. You have personally supervised these projects. You have guided through the design stages. You have guided during the development stages. And for that, Your Excellency, we will not have achieved what we've achieved without your intervention. Kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo na tweheri 20 twa mwanya tũrĩa tũgũkorwo na ũthaka wa mwanya ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩthomithagio njiarwa na njiarwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.